Itigarĩtie mĩaka ĩrĩ tu nĩguo bũrũri ũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, ndũgũ gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto ĩtuĩkĩte rũgano rwa arata erĩ macaririe keki ya ũtongoria marĩ hamwe maita merĩ, no mamĩona makiumũkanwo. Nyũmba ĩrĩa wendo wakanaga thande ũgĩtũma President Uhuru Kenyatta erire mũnini wake nĩwe ũkamũgaya mwaka wa 2022, rĩu ĩgayũkanĩte na mbarane gatagatĩ ka mwoho wa president na mũnini wake. I cannot recognize the Uhuru Kenyatta I voted for or I supported. We can't recognize the Uhuru Kenyatta who announced many times that many times unprovoked that yangu 10 Ruto 10. No kĩrĩa kĩrararakia mwoho wa Ruto nĩ gũkorwo atĩ kĩnyararano gĩkĩ kĩarutia kũrĩ ateti gĩtambĩtio nginyagia kũrĩ maabitha a thirikari. Badala ya Murkomen kuja kunitusi mimi, angeshauri sana huyo mkubwa namba 2, kwanza Murkomen yeye awe na adabu. Uliona Tobiko anasema kwamba heshimu rais. Yeye kwanza, heshima yake ya kwanza kuheshimu rais ni kwa kuhakikisha kwamba asidharau naibu wa rais. Hakuna vile anaweza heshimu rais na kutoheshimu ule naibu wake. Huyo mkubwa wake ni karani wa rais. Si ni karani wa rais? The deputy president is a clerk who should be a clerk. Assistant of president. Msijali na hawa wanahangaika huko kwenu. Hiyo safari yote ni watu wanahangaika kwa sababu wamekosa mtu ya kushindana na mimi. No kũringana na atongoria a mwoho wa Ruto, rĩu nĩ makuũkĩtwo harĩa Ruto aigĩtwo hĩndĩ ya gwetha kura cia ũtongoria wa bũrũri. Soon after achieving his second term, started hatching a plot to do away with his deputy because now he no longer needs him. There's a concept they call kicking the ladder. Once you go up, because now you're sure that you're up there, you kick the ladder. Mathabu-inĩ ma batoni ĩrĩa ĩrahũra Ruto, President Uhuru Kenyatta nĩwe warehire kura iria nyingĩ gĩkabũ-inĩ kĩa Jubilee, na ũguo kĩo kĩa Ruto gĩtũgagĩrio gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩndĩ mwoho wa Ruto ũkĩnyũrũria rĩciria rĩrĩ, ũrauga atĩ mũnini wa president ateithĩrĩirie president kũhingia watho watĩ president no nginyagia ahotane na waingĩ wa kura thĩinĩ wa kaunti 24. Hatarĩ guoko kwa Ruto, marauga gũtirĩ kĩama president angĩaringire nĩguo ahingie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho. And very sad indeed that the deputy president of the Republic of Kenya, without whom Uhuru Kenyatta would be absolutely not even an opposition leader, he would not be in any position in this country, would be the one being mistreated at the moment because some people think that they have achieved what they wanted and they can discard and throw away the deputy president. President Uhuru Kenyatta akĩrĩkana nĩwe wakĩrĩirie mwaki wa rũmena kũrĩ mũnini wake. Mawaziri wanapotusi rais, naibu wa rais, je, kuna sababu tatu. Ya kwanza, inawezekana kwamba ni rais ndio amewakubalia mawaziri wafanye hivyo. Ruto atigĩtwo nja wa mĩbango ya thirikari makĩria thutha wa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i gũtuo nyabara mũnene wa mĩbango ya thirikari, na aruti wĩra a thirikari marauga marongoreirie kũruta wĩra ũrĩa maheirwo, na haha haroneka ta harĩ na mũrangarangano. It is the same Uhuru Kenyatta who has not given the deputy president any responsibility, neither does he even invite him for important meetings in the name of using COVID as an excuse. Kuna wale wanasema Matiang'i amechukua kazi ya mtu fulani. Matiang'i hajachukua kazi ya mtu fulani. Matiang'i anafanya kazi jukumu lile amepewa na rais kulingana na nguvu zake kikatiba. Mheshimiwa Rais akisema tunafanya namna hii, tunaenda mbele namna hiyo. Hatuwezi kuogopa kazi. Yeye sio chairman kwa makosa. Yeye ni chairman kwa sababu anaweza. Kwani unaweza patiwa kazi kama huwezi? Ruto arauga kĩoneki gĩake no egũthiĩ na mbere na gũgĩteng'eria gũtekũmakania mĩcoro ĩrĩa yothe gũcorerwo, bendera yake no nginyagia ĩkarirũka mwaka wa 2022. Mahangaiko yote hiyo mnasikia huko Kajiado, mara wanaweka kwa gazeti wameungana sijui watu karibu 30. Na bado wanaona hii mlolongo ya watu 30 haijatosha. Bado wanatafuta wengine wa kuunganisha. So mimi naongojea. No na bara ici cia gũthimana hinya wa ũteti igĩthiaga na mbere, Ruto ndarĩ aroneka akĩenda gũcokanĩria ĩmwe kwa ĩmwe na mũnene wake, na arĩa marĩ rungu rwao
nio matigitwo kiharo magitetera nene ao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.